Farodhi TV, wega umagana mushie. Ndiririkana ndaigire mugambo ndi nyumba ndi toro kijira Nancy Shoka Naikuru o feed street children. Instruction yari very simple o feed. Geri go feed atia na dire bia. Ciana nyingi uroraga ukona ti kwenda kwao nikio me taoni na nikio twenda wika case assessment tumenye niki kiamurehire taoni no kwina ndingerega njuge kwina category iria ciana iria ciorete ni undu wa kwenda truancy ciana nemi ciremete aciari mwana utarenda kwirwo mwana utarenda guthoma mwana utarenda kuonio njira ciana nyingi iria cia street ni only 1% are orphans acio ange othe no macoke mucie ona koroti kwao direct kama wazazi hawawezi kuwa reintegrated kwina kinship kwina shosho kwina auntie kuna uncle kinya kugedana thie daitire nina mwagiliwa maji wanasema pana usirudishe mtoto hapa ugakora ciari ni very tough maregire ciana ciao maisha makwa me at risk rudi na tho nyingi Detho ya aria mendagia madawa ma kulevya. Detho ya rescue customer. Detho ya andu aria mararuta biashara na ciana street ni. Ndire ndiranyihanyihia namba ya ciana iria ikoragwo street ni. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mwihigithia tokorwo hihindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru iga Ruiru tondu ere Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'ora ward. Ona gutuika ingi moigagane thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku, na pati iria nene ugithie kuo ni Rami na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens ndagika 5 kuma bara ya Rami iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Farodhi kugerera 0798 008 008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu utakaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murori wa Farodhi TV,
Karibu sana haria hothe ratwirorera miarahuko hwaini rucini na mathao mothe haria ungikorwo ugitwirorera, and especially we guko locally, internationally, kule diaspora ndio maturumagirira kuma mabũrũri ta Switzerland, Sweden, kule Germany, Italy, Australia na kule America, mabũrũri ma Arabu, koguo thĩ ndumwe na Africa. Turekenu ni gukorwo ni mutuheaga feedback ya kiria turamurehera haha muthenya wa umuthi ndina a national hero umwe wa aria maratugirwo ni President William Ruto muthenya wa Mashujaa Day. Is a good friend of me, tumenyanite okahinda we na arata kwa ingi maita maingi ukorani aria mararuta mawira maria ithuĩ turutaga. Mundu hutanitie na charity ni murata wakwa, turu ni mundu wi ngoro ya tha, na kaingi na kaingi mundu wothe wirutire kwihotha thiini wa wira ucio wa gukorwo na ngoro ya tha. Aingi ao makoragwo na a story behind. Tie ingi makoragwo matagereire gathina fulani. Aingi ao kora mana thomithio, mana korwo makigera ihinda iritu makanyitirirwo, mana korwo mari thiini wa a very humble background. Na koguo mugeni wa ndina kamthenya wa umuthi, I'm actually eager to know kire kigituma akorwo abereirio undu uyu uratumire nginya bururi wone ni abatie gutugwo. Etagwo Nancy Ndegwa niguo ita kure mwana wa Facebook, no aingi mamuita street girl. Ndiwe kana ni gukorwo anakorwo ari muikari wa street hihi maita maingi street boys kana street girl metagwo cukura. I don't know kana hihi rito riu manire no guo, but tondwe haha ri macio mothe ni egutwira. Tafaria no rugamiriro ni Express Terazo Center, gothi cia wikiri wa Terazo Kenya na county ciothe 47 gutire handu matarariunga magethie kuhingia kiraniro kana magethie gukinyeneria meririria ma andu aria maraka. Koguo ikondo ufatie gwikirwo Terazo wikuria mugeni witu imete na Ikuru. Ni tukoretwo na site nyingi muno twikirite kuria na Ikuru, undu na kuria Moro, kundu gwitwo Jono, tugathie nginya Eldoret, tugathie na Ivasha, Girigiri. Koguo thane tuthiete Express Terazo Center mahiukite koguo the gutigirira ati mundu wothe urenda wikirwo Terazo ni araka kanitha, kiganda, mukawa, thibitari, fegi, mucio wa guikara, go downs na miakweri ya giothe ya guikara, especially apartments na flati. Koguo the Express Terazo Center ni mararuta wira ucio. Kwa wi hau na ni ukwenda wikirwo Terazo nduhure na beno 0798 333 000 kana umachere hale Eastern Bypass ile ya Kamakis hadu hetagwo Karuguru. Makore hau mushire nao, kwina lipa mdogo mdogo, kwina discount nyingi muno, especially hida liturete Kirithimathi, maundu maingi maria makiriko no wega waria nao tene nigetha mahote guguschedule ni undu wa nginya mikuire ya Terazo. Na nimekaga installation makwenderia material magacoka mageka installation mena bica na video thaka cio ria mareka. Nijo producer ne ukorwo agikuonia nigetha ikari ugitaukaguo wirora ruto ni Express Terazo Center. Mahinda mega riu gukaribicire mugeni wakwa ugwitwo Nancy Ndegwa, street girl. Karibu sana guko gwa Fanothi wa Thayo TV. Thank you muno. Good to see you. Good to see you. You look nice. Thank you muno. Athakara muno gika ni ukire mundu getha ni nda kuhangira mwiroreri wakwa tondu maita maingi ni manjira ndimaragiriria kuri andu aria ndironega. Koguo mwiroreri hinguria maitho maku wega, especially nyu mundu maga no no utucokeri tuli haha aya ukonda ri mundu muteithikire ho. Karibu sana. Thank you muno. Geithia mwiroreri na kamera ino. Mwiroreri wa Fanothi TV, ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Amaritwa njitagwo Nancy Ndegwa kana Mama Street kana Njui ya Street. Kwina ngimajita Njui ya Street tondu ndauga ndi Mama Street na ndire mwana makugasa. Na nikio ndagwita street girl. Ciothe ni ciakwa. Ciothe ni ciakwa tondu rutawira na street children. Koguo maritwa mothe metanitwo na street children ni makwa. All right. That's good. Yes. Kenya be focus na Nancy Ndegwa before tokete here to roka Mama Street kana street girl. Yes. Nancy Ndegwa agetua gutaririo no ri. He handu Jesu akinyiria akiuria rutho wake andu moigaga ndiu. Riu weri ona tutoigite ri
we wiu Nancy Ndegwa nĩ mũirĩtu ũciarĩtwo nyũmba ya Juliana na Anthony. Okay. The first born wa mũciĩ ũcio. Twĩna ciana ithatũ. Twĩna ngeme thutha wakwa a boy and a girl. Na ngaciarĩrwo harĩa Nyĩrĩ. Ngacoka ngarererwo harĩa Naikuru kuma ndĩ class 2. Nginya hĩndĩ ĩrĩa ndagimara. Mwĩrĩri ũngĩthikĩrĩria gĩkũ kĩrĩa araria nĩ kũmenya aciarĩirwo Nyĩrĩ taũni na akarererwo Naikuru taũni. Nĩ kĩa modern town. Kĩa mtaani. Okay. Koguo life yaku nene nĩ ya kũrĩa Nyĩrĩ kana Naikuru? Naikuru kuma ndĩ class 2 thomeire harĩa Naikuru primary, Moi primary. Gacoka ngathiĩ Kirobon Girls harĩa Naikuru. Gacoka ngathama ngathiĩ Mombatha campus. Dauma campus Mombatha ngĩcoka Naikuru. Okay. Ogo Nakuru is my home. No wendete Naikuru mũno. Mũno. All right. Is your dad and mom alive? Yes, both of them are alive. No, my mom akoragwo Naikuru. My dad is in Nyeri, akoragwo harĩa Nyeri. Matiganire twĩ anini ndĩ class 2. No then aciari akwa na ndĩmatĩte mũno. Okay. Tondũ tu watũmire matigane. Tini ndarĩ mũnini mũno. Okay. Very good. One would ask him or herself, why the call? What nĩkĩ kahihe ũndũ wahetũkĩire nĩgetha mwĩto ũyũ ũgoka gũkinyanĩra wa gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra andũ acio nyitagĩrĩra arĩa tũgũkorwo tũgĩfocus nao? Yakwa ingiuga nĩ calling. No onakorwo kwĩna calling, kĩrĩa mũno ngeragia gũsolve thĩinĩ wa mĩciĩ cia ciana iria ciũkĩte street-inĩ kana ciana iria cikoragwo barabara-inĩ nĩ love, wendo. Mwana mũnini mũno na family ici citiganĩte koraga ciana ciragerera trauma iria matarabatara kũgerera. Koguo niĩ nĩ ndĩraririkana aciari akwa nĩ maseparatire ndĩ mũnini ndĩ class 2. Na ndĩ class 2 ngĩcoka tigũikio no gakora ndaikara na my auntie gũkũ, gacoka gathama gathiĩ kwa my auntie ũngĩ, gathiĩ kwa my auntie ũngĩ. Na reke tuge nĩ kwĩyũmĩrĩria. Tondũ akorwo ndĩyũmĩrĩirie ona niĩ ndahota kũrakara na njuge gũthamithio gũkũ nĩ kwaingĩha, reke ngathiĩ barabara-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndagimarire na ngĩcoka ngĩkora ndĩna burden ya street children, ngĩcoka ngĩthikĩrĩria story cia ciana ici, ndaririkanire ũrĩa ndarĩ mũnini. Ngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini, ndĩraririkana ndaikarire na my aunt, ngĩcoka ngĩthiĩ kwa my uncle, na ti wendi wa aciari akwa nĩ mathĩna ma mũciĩ, tondũ thaa icio mami ndahotire gũikara na ithuĩ tũrĩ anini. Koguo hĩndĩ ĩrĩa matiganire niĩ ndathire kwa my uncle, ngĩcoka ngĩthiĩ kwa my auntie. Na tondũ your mama arĩ young? My mom thaa icio ndarĩ stable, no nĩ acokire agĩtuoya, and I love her so much na I respect her, na agĩtucokia na mũciĩ na agĩtũrera. But hĩndĩ ĩyo magĩseparate mwarĩ arĩ young onake? Onake arĩ young. Tondũ nĩwona niĩ ndarĩ class 2, my brother nursery, ũcio ũngĩ 3 months. Nĩ kuga hĩndĩ ĩyo arĩ ona ndigwĩciria akinyĩtie 30? Ndigwĩciria nĩ akinyĩtie 30. Koguo no hinya ndangĩhotire kũmũrera at that point, no nginya angĩathire bange nĩgetha acoke amuoe. Alright? Yes. So is there anybody who participated thĩinĩ wa gĩthomo gĩaku kana maũndũ-inĩ maku before you ũkĩte kwĩmenya wega? My mom and my late aunt Jedida, onake ndamwĩtaga mam, no njuge thengiũ mũno manderete, makathomithia kahota kũgimara. So they're still the one mauku supportire nginya ũkĩrĩkia university? Nginya ngĩrĩkia university. My mother nĩ played a very big role in my life. Alright. Haya, why Mama Street? Mama Street nĩ nyina wa ciana iria cia barabara. Mama Street nĩ nyina wa ciana iria andũ matahotaga kũma-understand. Mama Street nĩ nyina wa ciana arĩa maretha wendo thĩinĩ wa street-inĩ. Tondũ ũngĩthurĩria mũno ciana nyingĩ iria ciĩ street-inĩ nĩ ũndũ wa dysfunctional families, ũgakora aciari nĩ matiganire ta ũrĩa niĩ ndarĩ mũnini aciari akwa magĩtigana.
ugakora baba wao ni ahikanirie kungi kana nyina akihikio kungi na muno ciana ici cikoragwo hau ni undu majority of them ungithuthuria ni firstborns. Okay. Na hindi iria ndanjirie wira wa kurora ciana cia street andu makiuga makenjita mama street tundu ndamukira ciana ici ndacitua ciakwa hindi ciothe thimo yakwa ikoragwo on 24/7 wahura thaa 6 thaa 7 ni undu wa emergencies uguo niguo ndahotire gutuika nyina wa street kana mama street na tiretwa ndeheire ni andu maheire. Okay. Now ndire urie tenere at what point wabirie ko observe undu ucio niki gatumire observe? We see ne tuonaga andu maragerera thina but we just assume and walk. Niki kiu gya gutrigger what triggered you kuona ati ciana icio ni ibatie guteithio kana kuona hena andu maragerera mathina matirikitwo ni society no we ukiona I mean no choose kwirutira wira wa kawaida no thukume and life goes on. Back in 2021 ndaririkana wega ndari tauni ndari kayitu kanini wa 21 years ngiona a young boy akiurirwo ndari furana na ndaiguire ruo muno ngiuga reke shuke matatu ngimuhe sweta yakwa na kumuhe sweta yakwa ngimuria ni urite kinjira sa ngimugurira to smoke tondu ndiari bia ririkana ni hindi ndarikia university Mombasa ndacoka Naikuru koguo ngimuria ni kiwe street ini na story iria aheire niyo yani tachire muno na nginuka ndina meciria muno ni undu wa mwana ucio. The following day gukai ngiuka kumugeithia ari na aratake akijira ndule Nancy ciana cigiuka nyingi kirigwo niki ngumikira gitigana no horo ucio na gicoka ngiuka Nairobi gucerera my friend uka Nairobi hindi ria ndikwa my friend haria kirigiti ndiraririkana ndaigure mugambo ndi nyumba ndi toro kijira Nancy coka Naikuru feed street children. Instruction yari very simple feed ngirigo go feed atia na dire bia na dire modo igithie ahe biesha nigetha hote go feed street children. Niguga reke njuge thengio muno kuri Joy Godwins ndari gwake hindi iyo na kijira ucio ni mugambo wa Ngai ngimira sa dire bia kai Ngai aragia atia ona korwo mundu ndari bia aguthie kuhe ciana irio atia. The following night girota kiroto all the same words same instruction angiukira ngimwira kinjira reke tuhoe yari kana wega Joy aheire tigiti wa gucoka Nairobi Naikuru na gicoka yari date 24 Christmas ya kwa ndaikarire na street children tukihura story na tukiria thikuku ya story tondu ndiari bia 26 the first my idari yakwa ya mbere ya guthie Prayer Mountain yari tariki 26 githie Prayer Mountain haria Naikuru na giheo confirmation na Ngai in form of a prophecy kwina mundu wajarire akinjira wethio wiki uria Ngai akwira Ngai ni agukuhebia na ngiuma Prayer Mountain ndiraririkana I reached out to few friends na giona bia na date 1 twahotire kuhe ciana 500 irio. Itari organization itari donor itari partners no andu atano mokire umwe akihe tents na akirehe mirengeti 200 akihe ite aya ogi episcopi gioka kihe ngari andu angi magioka makihe irio na tukirugana na igongona reke the event ikihana nene muno ta kindu gibangitwo mieri kadhaa but mufangire ucio wothe wauma wa thiku 4 na Ngai agioka na in a mighty way nya igongona rikihana ni nene muno kuma hindi iyo gicoka gitigana no ndu ucio aratari amokire date 1 nio majirire asa Nancy haha ni urafatara guthie na mbere na wira uyu riu hau niho ndahotire gucoka. Koguo Nancy ni mundu to kuona na maitho ni mundu wititwo kana wina call ya ndu ciekaga. Yes. Tondu haha waririo werwo
coka na ikuru uthio role street children. Yes. Did you trusted the voice kana no areganire nayo no hende mundu igwa mugambo karigo iro ucio ni murituru uraji why the voice twahuranire muno ndietikirie tondu ria mbere ndiarĩmbia riu ndarigagwo nguruta ku mbeca gicoka githie mucii my mom ni mundu wa mutaratara kanitha wa Katholiki kinjira maundu matithiaga uguo maundu ni magubangwo akorwo ni urenda gwika igongona ugabanga koguo ria mbere it was not well received even by family mokire ku understand baadaye koguo ge doubt when I doubted myself ona family no irauga asa gutikoragwo na maundu ta macio tondu ithio tutire a Pentecostal. Okay. So as a young lady what moves you gwika undu ucio yet airetu aingi anini ri mara focus na wendo internet I mean social media na maundu tofauti muno na mundu wa age yaku kari kikiu gikumove goka igua I have the urge to do so and I have to keep moving. Reke tuge nĩ kĩoneki kĩrĩa Ngai aheire. Habakkuk 2:2 yugaga mũndũ wandĩke kĩoneki gĩake na namba nene. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai twanjirie thabarĩ na Ngai ya kũrora ciana ici cia street. Okay. Ndacokire ngĩ kanitha ũrĩa thomaga magĩcoka makĩnjĩkĩra minister, ordained minister. Na nĩtũthiĩte thabarĩ na Ngai. Ngahota kumuigwa akani instruct akajira ti wega uthie mwena uyu wikaona akina kiria ki sustainaga ni mugambo wa Ngai tondu ndingihota na hinya wakwa ta muiritu ona nie kaingi ni njiguaga aca ni ndirakura muno ndi munini ngaigua aca ni maundu maingi ni marahituka no ngacoka Ngai akacokia akauga you are my servant ndenda wikio no wirire gukorwo hatukitwo ni raha na starehe at your age no uge ni urajoha uri hena kundu andu marathiaga Dubai girls out ndinahota guthii ni undu wa maira mani ni ngumarekia ujai regret twira ma mundu ni akoragwo na burnout especially hindi iria thabarĩ ĩno ya ministry very lonely tondu gutire mundu ungihota ku understand uria uraigua na uria urerwo koguo ni hakinya handu ngaigua ni ndiraigua gutiga wĩra ũyũ tondu one ni muritu utangithikiriria Ngai na wĩyũmĩrĩrie si rahisi koguo ni hakinya handu ngaigua arata akwa ni marathie kuna ngaigua ndirenda guthie no kwena mugambo uranjira thie no ngi uria munene uranjira kindiria hau thiga thabarĩ na Ngai koguo mundu ni mundu na hakinya handu mundu agatuika mundu. How many years have you been into this ministry? Miaka ina kuma 2021 December. 4 years. Kuma next year mwaka uyu mark 5 years. Okay. Na tutuhe miaka we nari ushika shi event kana umateithagia te kana how do you do it? Twajirie na events hĩndĩ ĩrĩa tureka after every 3 months ta 2022 twekire January tugicoka tugithie March tugithie May tugithie November 2023 Ngai yake ni instruct a different assignment introduce kindu gitagwo hot kitchen. Okay. Hot kitchen tuheanaga ucuru kuma Monday nginya Friday free meal. Okay. To the most needy and the street persons. Tugicoka introduce kindu gitagwo ibada mtaani. Ibada mtaani ni kaine muno haria tu offer spiritual nourishment ni kanitha wa ciana cia street. Na tugacoka tukamahe irio. Okay. 2023 October ngihingura rescue center haria hetagwo Imperial wathie muzee wa nyama. Okay. Rescue center yakwa ti nene ina capacity ya ciana 10 only. No ciana capacity ya ciana icio 10 inaia hota ku rescue at least 2 cohorts kumaanisha cohort imwe ni ya 6 months haria goya mwana wa street ngari rehabilitate nginya akagira gacoka gamu reintegrate mucie gamucokania na aciari yao
ngacoka ngamuingĩria cukuru. So right now tutire na events no tukoragwo na feeding program hiyo ya ibada mtaani na rescue center. Na Ngai atuteithia 2026 turenda kuintroduce kindu kiretwo hot kitchen. Haria tugukorwo tondu ni twarutire hot kitchen ya ucuru tugitigara na ibada mtaani haria tugukorwo tukiheana irio every 7 p.m. daily a free meal to the street persons. Haria railways niguo turefanga tureka some renovation haria twaheo ga space nigetha January to kick off. Okay, ndĩrayũria atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ũrutaga wĩ wike we nĩwe mwĩte, but can you do all that alone? Ndingĩhota. Ndingĩhota nĩ ũndũ wa rĩrĩ niĩ ndĩ mwĩte division carrier no ndirĩ na expertise wa calling ĩrĩa njĩtĩtwo. Tũririkana nĩ tũraruta wĩra na ciana ici nĩ cirabatara matron, ciana ici nĩ cirabatara counselor, ciana ici nĩ cirabatara social worker, na andũ acio othe tiete no nĩ athomu. Okay. Mathomeire wĩra ũyũ. Koguo ndutaga wĩra na team yakwa, my staff, aria na nĩ thengio mũno. I really love them and I bless God for them. Mandeithĩtie mũno. Niĩ nĩ ndĩra mũrona Nancy no wĩra ũrĩa mũnene mũno ũrutagwo na andũ aya. Na ndĩna board led by my chair. Thengio nĩ kũni advice na nĩ kũnjĩra thiũ na ũũ tondũ ona korwo wĩ mwĩte ndũrabatara andũ agũkũ advice na gũkuonyesha njia. Ona Jesu nĩ abatie arutwo. Nĩ ma. Ĩro ndangĩahotire wike. Nĩ ma. Andũ aya ũhotaga kũmamenya atĩa arĩa ũgũkorwo ũgĩteithia bearing in mind twĩ thĩinĩ wa society na maheni maingĩ mũno, twĩna andũ aingĩ mũno maretua, twĩna andũ aingĩ mangĩenda gũteithio tondũ nĩ agũta na no meportrait andũ mena mathĩna marabatara kũnyitĩrĩrwo. How do you, I mean, ũhotaga kũmakũrana atĩa? First mwana ũrĩa tũrarescue category ya mbere ĩrĩa tũrescue nĩ mwana wa kahĩ between the age of 4 to 12 years. Nĩ ũndũ wa reason mwana wa 4 to 12 years no ahote gũcoka cukuru na thaa ici twĩna limit ĩyo ya 12 years nĩ ũndũ wa exam ĩno njerũ ya KPSEA. Koguo mwana ũyũ atangĩhota gwĩka exam ya KPSEA ndũngĩhota kũmũcokia cukuru. Koguo we rescue the newly in the street nĩ ũndũ wa detox drugs na tũrescueaga mwana ũcio mũnini nĩ ũndũ wa gũcoka cukuru. Category ya kerĩ through our feeding program ta Sunday ibada mtaani ũgũkaga o Sunday kwĩna mũndũ ũyũ agũka kwĩra nĩ ndĩrenda kũinũka kamũrĩhĩra tigiti akainũka nĩ ndĩrenda gũthiĩ kothi no nĩ ndarĩire nĩ ndarĩire ndĩ mũhũtu na kĩ no ithuĩ twĩkaga assessment. We first sisi tunakuambia ufanye kitu fulani. It has to come from the child. So oka Sunday no ajira ngamwĩra wajira ũguo after a month na nyone ni wa reduce drugs nĩngũkuoya because it has to come nĩ ũndũ wa relapse twetagĩrĩra nginya mwana ready few ucenjia. So it has to come from the child na ati ũmũthĩ oka ajira nĩ arenda gũthiĩ kothi ngamũtwara rũciũ aca kwĩna raini na no nginya thikĩrĩrie ga story kau maita maigana ũna tondũ rita rĩa mbere akoragwo agĩkũhenia yake agakwĩra oma hani ya gatatũ agakwĩra anaongeza nĩguo nginya hĩndĩ ĩrĩa akwaria the whole truth. Maybe no twĩre one of your successful case ĩrĩa wanaigua. I personally have done charity. No nĩ harĩ case ndaneka ngaigua wow, this was a very genuine case. Andũ acio ingĩagire kũ-intervene, what would they be? Which is one that one case nginya ũmũthĩ ũyũ ĩtũmaga wigue I must keep moving. The one case ni ya mwana wĩtagwo Brian Kipngetich. This ni areka exam ya KPSEA. Brian Kipngetich ndamoire street-inĩ ngĩmũtwara kwa rescue center. Na mwana ũcio abataraga o motherly love. Atindaga haha akĩnjĩta mama.
na ngicoka kuinuka guthie kuria umite ngikora ni umite atura gitagwo Kambia Moto. Okay. Kambia Moto Egumo muno Kambia Moto. Kambia Moto egumo muno. Gukinya Kambia Moto ndakorire andu ni maranyua njohi ino itagirire. Okay. Na ngigwa ruo muno tondu ndakorire aciari othe ni ariu. Shosho ni muriu. Na ena kabratha kanini kawania. Ngifoswo thie haria wabici ya children's ndimere moyo uyu wa wania. Athia at least ka children's home na nie jikare na Brian. Okay. No Brian in terms of academics Brian ni areka wega. Direterera results ciume arikia KPSEA tumutware junior high school. Uyu ni ndirona haha ndina dagitari. The next few years gakorwo nyina wa dagitari. Okay. Nyonaga Brian ngaigwa ngoro wega muno. Do you have your own kids? No, ndire mwana. At the moment. All right. No ni wiguaga riu it's like onokoro aya ti adogite. Ne ta adapt. So you feel ni ta wina cio already. Ni ciana ciakwa ni ndimendete muno. Ngoragwo nginya na ciana kurukungira. Ni undu wa wira uyu turutaga. Wira uyu ri. Of course tungihoteka tu na kiria wina kio muhuko. You need people to support you, you need donors, financiers, you need partners. How do you get them? Do you have them? And how do you get them? And is it possible to run such a center we wike? Utari na donors? Ti possible. Maita maingĩ nĩtũthiaga corona deficit na ngagambia. No reke njuge thank you very much nĩ ũndũ wa corporates. Corporates iria cinyitagĩrĩra na partners aria manyitagĩrĩra. At the moment ndirĩ ndona. Menya ndona nĩ mũndũ kũheaga mbeca ya mwaka mũgima. Niĩ ndirĩ ndona. No ndina partners. Partners ta supermarkets cia Naikuru. Ũgĩthiĩ haria Walmart supermarket ya Naikuru nĩ ũgũkora tu tins twitũ. Wagũraga shopping watwĩkĩrĩra ka 50 kana gĩbaũ. Citũteithagia mũno. Ngaruta wĩra na other companies in Nakuru. Money sponsaga every Sunday badamtani kana ũgakora mũndũ nĩ ara sponsor rent. Mũndũ aga sponsor kina. Koguo ndũngĩhota we wika no andũ magĩkũ embrace na they buy the vision wĩra ũgakorwo rahisi. Koguo na njĩra nguhĩ ndũrĩ donors arĩa tũngiuga international donors arĩa hihi mangĩhota go fund such a center atĩ ũkaiguaga ndũrastrain mũno? Ndirĩ ndona. Ndirĩ ndona nĩ ndutaga wĩra na partners. Okay. So the 4 years ukoretwo thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ũrĩ ũrĩ wakinya handũ ũkaigua this thing is really draining me na ingĩaga donors kana andũ mekũingĩrĩra rĩ ũndũ no ũthiĩ na mbere ũgĩtũheaga challenge kana no ko wĩna challenge ĩngĩtũma hihi tũremererwo kana tũkwame? Nĩ hakinya handũ wĩra ũyũ we build tukibomoa kwa sababu ni urenda program ithie na mbere no nduri finances. Waforce wota ndakwira ni twari na 2023 twaheanire ushuru the whole year Monday to Friday. We had to do away with that program ni undu wa finances. Okay. Ni undu wa sustainability. Program igiaga sustainability kama higa geterera Ngai yoke. Koguo ni ndire dona wa ndutaga wira na corporates ta o Sunday nĩ gũkoragwo ibada mtaani wakora kambuni fulani nĩ rutĩra gũtuĩka partner wa Sunday yo next Sunday partner ũngĩ no nĩ hakinya handũ hakaritũha no tũkehoka Ngai maũndũ nĩ makwagĩra with due time. Ito tari imagine program te yo nshuru ri boga nĩ Monday to Friday mũngĩaga mbeca na andũ nĩ mamenyerire na nĩ amoka kunywa. Is it the street children? Is it the rescue center ine kana nĩ ya mũndũ wothe? Ito nĩ mũndũ wothe ũkiuga nĩ ya need people ri si watakuja wote? Ikoragwo ya street children
only rescue center na haria jekaga feeding town ni haraihu muno koragwo ya street children only na mundu ungi ndangihota kunyua tondu ciana icio nicio wanajuana koguo woka kunyemerera watakutoa mbio mbio mugaini yetu. Who is a needy person? According to me, mundu needy ni mundu uraga basic needs. Basic needs ni irio, shelter, na clothing. Mundu angiaga icio, that is a needy person. No riu mundu wina baba ona mamu wao ni kurorite akameherera ri na ndarona basic needs. Mundu cio no tugene needy? No needy ni undu street ni tikwenda ni mathina tofauti kana misunderstanding tofauti. O mundu cio ni needy. Tondu ciana nyingi uroraga ukona ti kwenda kwao nikio me taoni na nikio twenda wika case assessment tumenye niki kiamurehire taoni no kwina ndingirega njuge kwina category iria ciana iria ciurite ni undu wa kwenda truancy ciana nemi ciremete aciari mwana utarenda kwirwo mwana utarenda guthoma mwana utarenda kuonio njira ni gukoragwo category iyo tushitaga truancy no aige ni aria genuine. Okay, kuri mwana muri mwanyita street ni mukona uyu ri ona agiteithagio ri ni afatie gucokana na aciari yake 99% ni marafatara gucokio muci tondu ithwe ona the new government thirikari ni ekire vision 2030 na ikiuga by 2030 ni gukorwo closed down all the children's home. Okay. Kuga thirikari ni irenda tucokie ciana mici because ni tuoyaga ciana tugaikara nacio muno tukaga gucicokia muci koguo wacokia mwana ucio muci akaga gu fit in the society tondu amenyerete the setup ya children's home. No ciana nyingi iria cia street ni only 1% are orphans. Acio angi othe no macoke mucie ona koroti kwao direct kama wazazi hawawezi kuwa reintegrated kwina kinship kwina shosho kwina auntie kuna uncle. Okay, challenge iria of course gutikiri ruta challenge nema ona record ri ne joe gutigiaga major challenges irito ma mundu arigwo atiriri you know digane na undu na ndute biashara ciakwa na maisha mathie na mbere. I know most people maneherera uhoro wigio wa gwika maundu ma twika ma charity. Actually ona ni ndana give up na ngarigwa andu andeithagia matiri ngatho andu ani no gukurehithiria ruo gukurumithia. What are the major challenges wanakorana nayo ukaigua to gutigana na maundu macio? Major challenges ya bere ni finances. Ya kere ni reception ya ciari. Okay. Edere uracokia mwana mucie ugakora aciari matirenda. Na kwina ginya kugedana thie daitireru nina mwagili wa maji. Wanasema pana usirudishe mtoto hapa. Ugakora aciari ni very tough. Maregire ciana cia. Another challenge ni ko deal na andu aria mendagia madawa taoni. Okay. Koguo wira uri andutaga ni at risk. Maisha makwa me at risk. Rude na tho nyingi. Okay. Detho ya aria mendagia madawa ma kulevya. Okay. Detho ya rescue customer. Detho ya andu aria mararuta biashara na ciana street ni. Ndire ndiranyihanyihia namba ya ciana iria ikoragwo street ni. Gakoro detho ya andu acio. Okay. Na sometimes ugakora ginya business community dira understand. Irona ta droka kumongerera namba ya ciana street ni. Okay. All right. No wa kumotivatire kuigira. Of course he mundu gaga I'm looking up to so and so no tumaga jigwe ko wedare atiganiria wira uyu ona nireke na mbere. No cio kumotivata. Nie nyedete Michelle Obama. Gerora programs iria areka cia girl child kuria US na guteithia the black girl child. Gaigwa ngoro wega muno tondu I believe in women empowerment. Okay. Na guku Kenya andu aingi matimenyaga Mama Ngina Kenyatta ena programs njega muno cia guteithia the community. She's not loud
no ngemu Google no ne wĩra ũrĩa araruta cia community ni kazi bila kelele. Okay. So locally ni Mama Ngina Kenyatta, international Michelle Obama. Okay, very good. Rĩu we nawe atia nisi nĩ ciana no wacihang'ĩra. Are you planning to get married soon kana nĩ ũrere ciana nginya ũkinya handũ ũrĩ wait a minute twĩha twakwa biological mwiri tudafanga hĩndĩ ĩrĩa akahika nĩ arabanga mũndũ nĩ abangaga wĩko we wethagwo no ko busy rĩ gũka interview teno no turabanga mwaka rĩ you are ever busy rĩ ko nĩ date ndagwĩta nĩ ũngĩakĩonekire nĩ ngĩonekire no ihinda rĩake rĩakinya I'll get married ona niĩ no desire kũgĩa ciana ciakwa na gũtuĩka a wife to someone na mother to my own children. Koguo mũndũ tuge no ũtarĩ ũronekana na akeyumeria no ĩgeka atĩ nitakubali nĩkũmwĩrĩte ndĩcirĩria single koguo no wega kũhingũria maitho wega nĩ tũronire watugwo nĩ president. Yes. Na hihi andũ mareyũria atĩrĩrĩ tauhe mũndũ takũĩ na nĩonia watugwo arigwo atĩrĩrĩ eka president yatuga no ũguo nĩkĩ ataratuga andũ arĩa tũĩ how mahotire gũkũ identify atĩ hena ũndũ ũreka gũtũgĩtuĩkaga mũndũ ũragĩcaria aragia na society na akamenya hena mũndũ ũreka to maita maingĩ na tiwe we aragia maita maingĩ nĩ kũmenyekanaga hena ũndũ ũreka o toguo iga Mama Ngina Kenyatta she's not too loud but he mũndũ ũĩ hena ũndũ areka gũtugwo as a national hero the president is not a simple thing. Yes. Many people would wish to be there. How wathire atĩ ũgĩkora hau ndahũrĩirwo thimũ around May na wabici ya gender Naikuru makĩnjĩra Nancy we love the work you're doing nĩ tũrenda gũkũ-nominate na magĩtũma rĩtwa rĩakwa national ngĩhũrĩrwo na advisor wa Waziri Hannah Wendot Cheptum akĩnjũria Nancy we've been given your name twaheo rĩtwa rĩaku nĩtwĩrwo wĩkaga kĩna nĩkĩ what motivates you na gĩcokia ciũria iria anjũria na akĩnjĩra congratulations nĩtwakũ-nominate if you pass through ũgũtuĩka national hero on August on Mashujaa Day ngĩmwĩra thengiũ mũno na ngĩriganĩrwo ũhoro ũcio nginya hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire gazetted na ngĩkora ndĩ gazetted ta one of the national heroes na watu hawakupinga na ngĩqualify koguo niĩ nĩ wabici ya gender Naikuru ya recognize ile wĩra wakwa makĩndũma national kwa wabici ya gender na children's services ngĩnominatwo nĩ waziri na ngĩqualify. Ona waziri ũcio ndamũkũrire kũu Kitui we had never met ni kazi ilionekana inatendeka Nakuru na ikapelekwa national koguo thengiũ mũno nĩ kũrĩ wabici ya gender Naikuru na national nashukuru sana for recognizing my work. So you're well known in Nakuru. Nakuru nĩ njũĩkaine mũno. Are you planning to do it countrywide kana for now nĩ Naikuru ngayadeithia tũgwĩka all urban areas tondũ ciana cia street citirĩ gĩcagi-inĩ they're only in urban areas no vision itũ nĩ depopulate the streets in urban areas koguo ngayadeithia nĩ ngũthiĩ Eldoret Mombasa, Nairobi, Kisumu. What would make that happen? What do you need? Donors. Okay. Donors and long-term donors. Okay. All right. Yes. Haya, niĩ ngwĩciria nĩ ndakena nĩ gũcemania nawe. At least nĩ ndacemania one of the national heroes. Nĩkĩ ndacemania na ũngĩ. Na nĩ ndakena tũtũcemanie. Nĩ tũbangĩte interview ĩno ihinda iraya. Ona ndiakĩo nĩ ũgĩtuĩka national hero. Ngai arenda interview ĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ. So we really appreciate mũndũ ũngĩenda gũshare kũu wĩkaga ũguo egũka ha mũndũ ũngĩenda gũ-support kana gũtuĩka donor. Do you have an email address? Do you have a number? Mũndũ ũngĩenda gũ-partner na ũguo wĩkaga angĩkũnyita atĩa kana akũhũthĩra method ĩrĩkũ? Wabici citũ the main office is Shea Milimani harĩa Naikuru Tiriki Lane. Email yito ni riazhandoflove@gmail.com. Kana no nyandĩkĩre Nancy Ndegwa 80 @gmail.com. Okay. Namba ya thimũ
no heane. Yes, yes. 0729 23 37 73. 0729 23 37 73. Iyo ni namba yakwa ya wabici ni 0719 717 428. Okay. Yes. Good, thank you. Kiugo kia mwisho ngienda hihi kwariria mundu wina undu toyo na ne mwite na naigua fi undu ucio niramurituhira akaigua tangiurekia akiaga hihi benefits ciaguo ungimwira atia? Ingimwira akorwo Ngai ni agwitite mucokerie wira wake, you work under his command. Oguo tu. Honor the calling. Honor the calling. Na honor the person who gave you the calling. Wathi you submit under God, no mwire wira uyu niwe wahe. Ndagucokeria Ngai, ndirenda unyonie njira, unjire kiria ngwika, Ngai ni aguguteithia. Well, thank you so much, Nancy. Ndakena muno ni chamania nawe muthenya wa umuthi, na as a national hero continue doing the great work. Ne kuga hena andu marahota kuona heno ndureka. Na it's also being a role model kuri young girls aria magienda gugatuika tawe. At least nigetha mahote kugena mundu marona uramatwara ikero-ine ciore mangikenda gwika. And on the other hand, also go restore ucokia mwihoko kuri ciana icio itiganeirio iria andu othe marora makona cihana mikora, like street boys and girls moneka mahano kuya, you know, nowe wathie wacirehe hakuhi waciariria wacimenta wacihegia kuria wacoka wacionia njira. So God bless you so much for that. All right. Good. Murari wa Farodhi wa Thayo TV tugukinyia hau. Thank you tumana Nancy Ndegwa, national hero wa 2025. Nena tugirwo ngerenweo kana ngogeo ya national hero hindi ya Mashujaa Day, na ne kuga heno ndu areka ndona Ikuru. Asanteni sana ni gwitekeria kairetu kanyu karute wira ucio na gukamukira kahei support iria kangienda nigetha kahote gukinyaneria meririria mako, na no kigwo meririria mako ni guthie countrywide, which is so good. Tondu ti andu ingi mahotete kuruta wira uria araruta, ti andu ingi mangiumireria kuruta wira uria araruta ona ku interact na ciana ta icio, but it calls for you to be called nigetha uhote kuruta wira ta ucio, na muno kuona calling ona ku despite the challenges ugetikira tuku kugerera maundu macio mothe nigetha undu ucio kinyanire. So God bless you so much. Tugukirikiria hau. Asanteni sana. Tafadhali no kurugamirwo ni Express Terrazzo Center. Taguhe namba cia ore 0798 333 0798 333 bikshano wa mariria na nigetha murutithanie wira nao wabici wire haria Eastern Bypass area ya Kamakis handu hetagwo Karogoro. God bless you so much. Bye bye. Mwigithia tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ikoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondu iri Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'wera ward. Ona gũtuĩka ingi moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku, na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami, na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakurehera Amani Gardens ndagĩka 5 kuma bara ya Rami ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash urehe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Farodhi kugerera 0798 008 008 kana CEO newe Rosemary kugerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu utakaimwo title deed. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo
ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta. Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.